Kuringana na marua maria mandikitwo ni ngwataniro ya aruti a wira a kaunti ruhonge rwa Nairobi kuri wabici ya gavana Ann Kananu, aruti a wira makoretwo makigerera ihinda iritu kurumirira waagi wa motungata ma bata ta mai matheru, cioro hamwe na lift iria ikoretwo itekuruta wira kwa ihinda. Umuthi aruti wira wabici-ini cia kaunti marokire kuiga miro thii na guthararia motungata mothe thutha wa gukanyira ihingo cia kuingira wabici cieri cia thirikari ya kaunti makienda mateta mao guthikiririo. Tukoretwo na cioro ni tukoretwo nacio kahinda karaihu ta ka miaka 4 no lift ni mieri 5 mai ni mokaga hindi imwe na makora hindi imwe. Leo turenda angiko ni storage sikoro ni reliable nigetha tutigakorwo ati mundu aliumaga city hall agathie tombo ya street kuriha kioro gia 10 bob. Aruti wira aya maugite maundu maria mabata na maria marahutia mirutire ya wira hamwe na ukinyaniria wa motungata kuri muingi matikoretwo magikirirwo ona hanini. City hall ni agite financial discipline tondu maundu maria turona magikwo ti maundu ma priority ni maundu tutaramenya why the priorities are upside down. Thutha wa giikaro kia mathaa mana, wabici ya gavana ni iguithanirie na ngwataniro ya aruti wira aya ati maundu maria mendekithitie gukorwo magicenjio ni megukorwo makirorwo mbere ya muthi wa gatano kiumia giki kwaga uguo macokererie mugomo-ini wao. Sababu wamekubali, tumeketi pamoja tukaongea tukazungumza na tena tukaweka kwa maandiko agreement. Sasa mtu akikiuka hiyo sasa itakuwa ni shida kwa. Turamenya ati no tuhenio no magituhenia ri Mswahili alisema njia ya mongo ni fupi sana. Koguo tuekinya mweri 25 nitugukorwo twaikara thi kiama kia union kiria gitagwo National Executive Council ya branch tumenye ni ikinya ringi ririku tungioya hihi tungihenio. Oho ni maiguithanirie ati gutire ikinya o riothe rigutacukirio aria mbe kunyitaga mbaru mugomo wa umuthi. Handu-ini ha Kameme TV, Thutha wa Wadiro.